Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na rĩu tũikĩre karĩ ũgima wa mwĩrĩ, na twĩna Dr. Mũnene kuma Karen Hospital nĩ haha nĩgetha gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa korera kana mũrimũ wa kũharwo ũrĩa umĩrĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrakĩrĩkana mũndũ ũmwe nĩ akuĩte kumana na mũrimũ ũcio, na angĩ aingĩ magagĩkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ. No nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ta ũcio, andũ mangĩkorwo makĩgirĩrĩria atĩa, na hihi mahoteri tondũ nĩ makĩhingũrĩtwo rĩ, mũndũ ekũmenya atĩa? No mbere ndaya, reke twambe tũmenyane na Dr. Mũnene, atwĩre etagwo atĩa, aumĩte kũ na nĩ kũ arutaga wĩra. Ũhoro waku, Dr. Mũnene? Nĩ mũno, nĩ Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩaranĩria na ithuĩ. No mbere ndaya, tũgũkorwo tũkĩamba kuona rũgano. Mwĩroreri, twambe tuone rũgano rwĩgiĩ thĩinĩ wa mũrimũ ũcio ũkoragwo ũkoretwo umĩrĩtie wa korera na wa kũharwo gatema na maũndũ marĩa andũ mangĩkorwo makĩrigĩrĩria. Reke twambe tuone rũgano, tũcoke tũcokererie. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kaunti ya Nairobi nĩ ruonanĩtie aikari a Nairobi na icigĩrĩra iria mariganĩtie marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema. Bernard Muya, ũrĩa nĩwe minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, nĩaugĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũrimũ ũcio kuonekana nyũmba nene ya mĩcemanio ya KICC na matũra matiganĩte, kuona mũrimũ ũyũ nĩ watuthũkire mũkawa-inĩ wa Weston mweri mũhĩtũku. We still doing what we call retrospective case study of what happened. Retrospective study, you look at a case having happened, you look at it backwards to check, and the retrospective study takes quite a while. What we released is a preliminary, yeah, findings, yeah, but we are trying to look at it retrospectively. We see what could have been the sources. So in short, this case is still going together with the national government, and I would say that the same thing we are combining now with this. Kuma mweri mũhĩtũku, andũ makĩria ma 300 nĩ monanĩtie ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi ta Mathare, Huruma, Mukuru kwa Rubeni na Embakasi. Mũrimũ wa kũharwo gatema umanaga na gĩko na wagi wa ũtheru na kũnyua maĩ marĩ na gĩko. Nginyanagia rĩu, andũ 33 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ kuma mweri 14 mweri ũyũ, kũrĩa makomete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi. Andũ 13 nĩo maribotetwo gũkũ mathibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, andũ 6 thibitarĩ nene ya Nairobi, andũ 6 thibitarĩ ya Mater, andũ 3 Guru Nanak, andũ 3 thibitarĩ ya Karen na mũndũ ũmwe thibitarĩ ya Mariakani na mũndũ ũmwe thibitarĩ ya Melchizedek. Kumana na riboti ĩno, andũ nĩ morĩtio memenyerere kũrĩa kana kũnyua indo matoĩ kũrĩa ciumĩte nĩguo gwĩthema na ndamathi ĩno. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa andũ 62 ao marĩ maminista gũkoma thibitarĩ-inĩ marĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ thutha wa kũrĩa irio kĩgomano-inĩ kĩa wonjoria kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na rũgano rũu nĩruo rũtũmĩte tũkorwo na Dr. Eric Munene kuma Karen Hospital, na ndakĩona kũrĩ andũ angĩ makoretwo makomete mwena ũcio. Tũgũkoretwo tũkĩona nake ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio. No reke ambe akũgeithie. Ndagĩtarĩ, no nyende ũgeithie mwĩroreri namba ĩmwe, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, nĩkĩ wĩkaga? Njĩtagwo Dr. Eric Munene. Mwena-inĩ wakwa nĩ wa infectious diseases, mĩrimũ ĩno ya kũgwatania mũno mũno, na nduraga Karen Hospital. Na nĩ ngwenda mũno mũno andũ memenyerere nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, tondũ ti mũrimũ nĩ mũrimũ wĩ hũthũ, wĩ na ũhũthũ mũno gũthondeka, no nĩ mũrimũ no mũhaka andũ mamenye ũrĩa makwĩgirĩrĩria magĩkanyitwo nĩguo. Mũndũ angĩgakua nĩ ũndũ wa kũharwo, nĩ ũndũ wa kũharwo mũrimũ ũyũ wa korera, kũharwo gatema rĩ, akoragwo agĩkua nĩ ũndũ wa kĩ? Gũkũ gũte maĩ kana nĩ ũndũ wa Ĩ, maĩ mũno mũno nĩmo matũmaga mũndũ akue, tondũ nĩwamenya mwĩrĩ witũ ũthondekirwo wĩna maĩ maingĩ mũno, nĩkĩo twĩna muoyo, tondũ mwĩrĩ witũ about kĩndũ 40 70% nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Koguo mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtũmaga nĩ ũkahinyĩrĩrĩka na maĩ nĩ ũndũ wa kũharwo kũu. Tondũ nĩ kũharwo kũingĩ biũ, citagwo kwa kawaida. Nĩ kũharwo biũ. Nĩ kũharwo. Na mũndũ ona rĩmwe ndaiguaga akĩharwo, ũgakora wĩna Ũgakora maĩ wĩ mũigũ. Ũkarigwo nĩ atĩa. Rĩu koguo rĩmwe nginya ũkona mũndũ nĩ arekĩrwo nginya diaper. Koguo nĩ mũrimũ ũtũmaga mũndũ maĩ mothe me mwĩrĩ mathire. Koguo na mĩthenya 2 kana nginya mũthenya ũmwe nĩ mũiganu wa mũndũ gũkorwo Gũkua. ahinyĩrĩkĩte biũ nginya gũkua. Ndagĩtarĩ mũnene, no ndende mũrimũ ũyũ ũraumire na kũ, na hihi ũracũngĩrĩirio nĩ kĩ? Nĩ hinya mũno kũmenya biũ biũ nĩ ha nĩ kĩ harathire na mbere, no mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ tũire nginya mabũrũri-inĩ mangĩ, no nĩ gũkorwo thirikari nĩ cigeragia mũno kuona nĩ atĩa makũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ũgĩke ũke atĩ umĩre. Ndũgathereme. Ĩĩ. Tondũ nginya kuma rĩrĩa wa discover mũrimũ ũyũ ta in terms of mwena-inĩ wa research rĩ, wa discover na gũkũ London tene mũno, na makĩona kwarĩ na linkage ya kĩ ya sewage na maĩ marĩa andũ maranyua. Makona sewage iria ciĩ mwena ũrĩa rĩ, andũ aingĩ maumĩte mwena ũrĩa na nĩo marwarĩte mũno. Koguo nginya ta gũkũ gwitũ rĩ, mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ o tũngiuga ũgwetanĩte na gĩko. Gĩko. Na mũno mũno kĩoro. Nĩwona kĩoro kĩnene. Kĩoro kĩnene. Ĩĩ. Kĩoro kĩnene. Ĩĩ. Gĩgeka atĩa? Koguo kĩoro kĩnene rĩ, nĩ kuga bacteria, tondũ nĩ mũrimũ wa bacteria ĩtagwo Vibrio cholera. Bacteria ĩno rĩ, ĩgakorwo no ndũngĩnyita mũrimũ ũyũ ũtarĩte kĩndũ kĩna bacteria ĩyo, aca. Ti mũrimũ ũnyitanagithio atĩ nĩ ũndũ wa mũhe ũmũ, aca. No mũhaka ũnyite ũrĩe, angĩkorwo nĩ irio, angĩkorwo nĩ maĩ, angĩkorwo nĩ o kĩndũ gĩothe ũgwĩkĩra Gĩa kanua. kũrĩa. Ĩĩ, gĩa kũrĩa, nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Koguo no tuge ũrehetwo nĩ, wauga nĩ kĩoro kĩnene. Kĩoro kĩnene. Gĩkoragwo na bacteria ĩyo. Ĩĩ. No tũkorwo tũkĩnyitithania gĩko kĩa nyeni ici ciakoragwo ikĩrwo nĩ irahandwo na maĩ ma kĩoro, ma sewage? Ĩĩ, maũndũ macio mothe rĩ, handũ hothe na kĩoro kĩrahutania na indo cia kũrĩa, hau no hau ndũngĩaga mũrimũ ta ũcio. Na nĩ kuonania atĩ nginya maũndũ maya gũkũ kũngĩ tũrona kwĩna maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ, no mũhaka hakorwo hena handũ tũtiramenya, tondũ thirikari nĩ ĩgũgĩtwĩra, tondũ no marathiĩ na mbere kũrora nĩ atĩa gwathire na mbere kũndũ kũu guothe maugĩte kwĩna maũndũ macio ma mũrimũ ũcio. Koguo handũ hothe no mũhaka hakorwo harĩ na contact ya kĩoro ya kĩu. Kĩoro. Ya gĩko kĩu Gĩko. Kĩa kĩoro na irio cia mwĩrĩ, either maĩ kana irio cia kũrĩa. Nĩguo. Na hihi gwĩthema kumana na mũrimũ ũyũ? Gwĩthema nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere no mũhaka, tondũ mũrimũ twauga no mũhaka ũrĩe kĩndũ, koguo mbere ya ũrĩte kĩndũ no mũhaka moko maku makorwo me matheru, gwĩthamba na thabuni na maĩ, na ti maĩ maya ma tuge maĩ me Ma karaĩ-inĩ, mũberethi. nĩ ma Kana mũberethi maraitĩka, ũgethamba wega biũ Thabuni. Na thabuni. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ kũmenya atĩ kĩndũ gĩothe ũrarĩa rĩ, nĩ gĩthambie. Angĩkorwo nĩ matunda, ũgathambia biũ matunda maku wega, na wega nĩ kũrĩa matunda marĩa ũngĩũnũra ta irigũ. Irigũ no no ũnũre wega, macungwa, maembe, macio mothe nĩ ũkũnũra. Koguo na kũruga irio biũ cikahĩa biũ, na maĩ gũcamũkia. Na ti gũcamũkia atĩ o kũraria maĩ, aca. Nĩ gũtherũka Nĩ boro. Gũtherũka biũ kĩndũ ta ndagĩka 1 magakorwo nĩ maratherũka na ndigiri ta 100 ũguo. Ũkamaiga handũ hega na ũgakunĩka, tondũ waruga irio ũcoke wage gũcikunĩka rĩ, nĩ kũrĩ ona ngi na ngi iria cirauma No cioro-inĩ iria cikuma kĩoro ciũke. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, twegirĩrĩria mũciĩ, tũkwĩgirĩrĩria atĩa Nairobi, na nĩkuo tũrĩaga o mũthenya? Ihinda ta rĩrĩ rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, na andũ nĩ maretigĩra nginya kũrĩa mĩkawa. Tondũ matiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ nĩ kũ tondũ tene gwatuĩkaga mũrimũ ũyũ nĩ wa andũ mena thĩna kũrĩa kwĩna slums. No rĩu nĩ tũrona nginya kwĩna kũndũ kũngĩ hoteli nene nginya ina mathĩna mau. Kwĩna mathĩna, koguo andũ nĩ maretigĩra mũno kũrĩa o kũndũ guothe. Koguo ũngĩenda ũngĩhe mũndũ, ũngĩenda kwarĩria mũndũ ũngĩmwĩra ndakarĩe Nairobi, kana agĩrĩire kũrĩa irio cihana atĩa na mwena mu Nairobi? Wega nĩ kũrĩa irio, rĩu nĩ hinya mũno kuga ũguo, tondũ wauga andũ matikarĩe nĩ kuga andũ mahinge biacara ciao. Angĩkorwo rĩu nĩ mũndũ nĩcio igũtũma mũndũ agĩkue, ti kaba gũkĩaga. No rĩu nĩ ũrona kwĩ andũ matarenda kũrĩa mĩkawa-inĩ, mũndũ agakua irio ciake agathiĩ akarĩa, kana akorwo nĩ kũrĩa rĩ, ũkarĩa kĩndũ ta mĩthuguiti, tondũ nĩ ũkũhingũra maĩ, akorwo nĩ maĩ ma cuba, na nĩ maĩ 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 marĩa ũĩ. Nũĩ maĩ nĩ mapakirwo mũno, tondũ mendagio nginya barabara. Nĩ maĩ marĩa ũĩ, kambuni iria njega, Kambuni iria iria njega. ciũĩkaine, nĩwona maũndũ ta macio. Na kĩndũ ta soda, icio nĩcio andũ maranyua mũno. No rĩu kaũndũ kangĩ rĩ, nĩ kũmenya ona kũrĩa ũrathiĩ kũrĩa rĩ, tondũ nĩ hinya, tondũ andũ kwagĩrĩire andũ arĩa mararuga irio icio, akorwo nĩ mĩkawa, nĩ andũ maroretwo nĩ thirikari. ya kĩrĩa ya health. Nĩguo ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrauga mũkawa andũ nĩ maroretwo nĩ thirikari rĩ, niĩ ndathiĩ kũrĩa hoteli, ndagĩtarĩ rĩ, ngũkorwo ngĩmenya atĩa nĩ ĩroretwo nĩ thirikari kana nĩ marakinyĩria maũndũ marĩa merĩtwo nĩ thirikari megiĩ ũtheri? Kwĩna ma certificate ĩ, kwĩna kĩ? Ĩ, hau nĩ hinya mũno kũmenya arĩa me certified biũ, no thirikari nĩyo ĩũĩ, andũ a kanjũ nĩo moĩ, tondũ makĩhe mũndũ certificate ĩyo nĩ kuonania nĩ ahĩtũkĩire kwao na makamũhe license ya kũruta wĩra ũcio. Koguo hau nĩ hinya mũndũ Mũndũ ta ithuĩ, amenye. Mũndũ ũroka kũrĩa irio amenye. No tũngiuga atĩ nĩ wega kũrĩa mĩkawa-inĩ ũramenya gũtirĩ na maũndũ macio ta rĩu ũrĩa kũhana thaa ici. No nĩ hinya mũno kũmenya, na nĩkĩo haha thirikari nĩyo ĩbataire ĩteithie andũ mũno. Nĩguo tũgũka harĩa kĩrĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka. Na hihi kũringana nawe rĩ, mũndũ wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio thaa ici na nĩambĩrĩria kũharwo, maũndũ marĩa agĩrĩire gũkorwo agĩka nĩ marĩkũ, kana maũndũ first aid ikinya rĩa mbere nĩ marĩkũ? Nĩ kũnyua maĩ. Mũrimũ ũyũ nĩ maĩ. Maĩ nĩmo mathiraga mwĩrĩ. Maĩ mathira mwĩrĩ ũgakorwo nĩ wahinyĩrĩka biũ. Tondũ maĩ macio marauma na electrolytes ciothe, marauma na electrolytes iria citeithagia mwĩrĩ kũruta wĩra, gũkũhe nginya hinya. Koguo ũgakorwo nĩ wahinyĩrĩrĩka. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnyua maĩ, gũthiĩ kũnyua maĩ, ũgathiĩ na mbere kũnyua maĩ mbere ũthiĩte thibitarĩ. Tondũ thibitarĩ nĩyo namba ĩmwe, ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkĩmenye kana nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Wona? No ũtakinyĩte thibitarĩ ũnyue maĩ. Ũtakinyĩte thibitarĩ nyua maĩ. Na ti kũnyua soda. Indo Andũ cina- manyuaga soda? Aca. Soda nĩ ĩtũmaga mũndũ akorwo ũte maĩ makĩria. Ũkorwo dehydrated. Ona kĩo wonaga mũndũ ũkĩnyua soda rĩ, ndũranyotoka mũno. Ona angĩkorwo nĩ waigua kaũndũ haha, nĩ waigua ũgĩkenio, no ndũranyotoka. No wanyua maĩ ũkanyotoka. Maĩ nĩ mega. Soda, andũ matikanyue soda. Ĩĩ, maĩ. Na maĩ no wĩkĩre gacumbĩ kanini, kana tũma gacukari kanini. Ĩyo nĩyo ka mixture getagwo ORS. ORS nĩ kuga oral rehydration solution. Meaning that maĩ macio nĩ magũkũ rehydrate. Na magũkũhe kĩ? Electrolytes iria tũrenda. Koguo no mũhaka ũnyue maĩ. Na ndũkanyue maĩ ũcoke ũikare mũciĩ. Waharwo, tondũ tugaga kũharwo rĩ, nĩ gũthiĩ kĩoro gĩtuĩku. Maita ta matatũ, makĩria maita matatũ. Na korera mũndũ athiaga nginya maita makĩria ya kĩbaũ. Nĩwona? Nĩ gũkũringana. Koguo nginya maita kĩbaũ nĩ ũkũharwo. Na nĩ kũharwo ũtaramenya nĩ waigua. Nĩwona? Nĩ kũharwo ũtaraigua. Ĩĩ. Na gũtirĩ nginya rĩmwe gũtirĩ ruo nginya nda. Koguo korera ndũiguaga? No wage nginya kũigua, ũgĩthiĩ kĩoro, ũgekora tu Nĩ ũthiĩrĩire. Ĩĩ, nĩ ũthiĩrĩire. Na kĩndũ kĩngĩ gũtirĩ nginya gũtirĩ atĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ. Gũtirĩ. Ũkoragwo normal. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ ũraigua ũru. Gũtirĩ nginya nda, no korwo rĩmwe ndũgũturwo. Kwĩ andũ maturagwo nĩ nda, no arĩa matituragwo. Nĩwona? Koguo maũndũ macio, angĩkorwo nĩ waharwo, arabu kaũndũ kangĩ ka kega, I mean, ũbataire ũmenye nĩ atĩ nĩ wega kũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ta rĩu nĩwona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũcoke ũgĩe, ũkorwo nĩ waigua rĩu nĩ waharwo. Nĩ no kũmenya kĩndũ kĩa mbere no mũhaka ũrorwo korera. Tondũ kwĩna thĩna thaa ici. Koguo kĩndũ Koguo kĩa andũ mbere arĩa maraharwo thaa ici mambe no mũhaka marorwo. Marorwo. No mũndũ wothe ũraharwo ateng'ere arorwo. Arorwo. He mũrimũ wĩtagwo rotavirus, na mũno mũno nĩ ũnyitaga ciana Ciana. ndagĩtarĩ. Na nĩ nyonete kana gagĩkua na hau haitũ. Rotavirus nayo ĩrehagwo nĩ kĩ? Ona rotavirus no taguo. Nĩ yendete ciana mũno nĩ ũndũ wa system ĩno ya enteric system rĩ, ĩno ya nda njĩra ya irio rĩ. Ciana mũno mũno nĩcio ci affectagwo. Nĩ ũndũ the system ĩyo yothe rĩ, nĩ ti ngũrũ. Nĩwona? Ti ngũrũ, na nĩ ciendete system ĩyo ĩ young. Rotavirus no Virus. ti Ĩyo ũndũ nĩ ũmwe virus. na cholera. Aca, cholera nĩ bacteria. Rotavirus nĩ virus. Virus. Ĩĩ. Na nĩ yendete nĩ affectaga ciana mũno, na cigwatanagia. Ona ciathiĩ cukuru, ũgakora maragwatania. Nĩwona? Ona guo mũrimũ ũcio rĩ, no taguo. Nĩ ũndũ wa kũharwo. Kũharwo kũkũ, tondũ warĩa kĩndũ gĩtiraikaraga thĩinĩ mwĩrĩ. Koguo ndũragĩa time ya kũgucia kĩrĩa wagĩrĩire kĩa mwĩrĩ kuma maĩ-inĩ macio. Koguo gĩothe gĩgathiĩ thĩ. Na kĩrĩa wĩnakĩo nakĩo rĩ, gĩgeka atĩa? Gĩkauma. Gĩkauma. Rĩu mũndũ agakorwo nĩ wahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũharwo kũu. Rotavirus nayo ĩragwo ndĩrĩ ndawa nĩ kana nĩ? Nĩ ũndũ nĩ virus. Virus nyingĩ citirĩ ndawa. Nĩ tuge ũguo. No ti ciothe, nĩ gũkũringana nĩ irĩkũ. No virus nyingĩ rĩ, nĩ cithiraga. Tũciĩtaga self limiting, nĩ cithiraga. Ikenina. O cio cienyewe. No nĩ ũkwenda, akorwo wĩna mũrwaru ena rotavirus, ũkamũsupport. Tondũ maĩ nĩ aga maĩ, ũkamũhe maĩ. No okorwo nĩ agũkorwo na ũrugarĩ mwĩrĩ, ũkamũhe ndawa cia kũgirĩrĩria ũrugarĩ. Na no nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mena immunity yao ĩ thĩ rĩ, no manyitwo nĩ maũndũ mangĩ, infection ingĩ. Koguo cingĩgĩũka rĩ, ũkamũhe kĩ. Koguo mwana abataire gũtwarwo, ona rotavirus abataire gũtwarwo thibitarĩ. Ndonire mwana warĩ na rotavirus na nĩ waria ũhoro wa soda, kana kau getagia soda na mamu wao akaheaga soda nĩ gakuire. Koguo mũndũ agĩrĩire gũtwara mwana thibitarĩ na no ũmũhe maĩ, ona rotavirus ũkũmũhe o maĩ na gacumbĩ maĩ, na maĩ. Gacukari kanini. Reke tũkorwo tũgĩcokerera thĩinĩ wa kũharwo gatema, ndagĩtarĩ, na hihi kũringana nawe rĩ, thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra, kana twambe tũke mũrimũ ũyũ, nĩgetha kũnina mũrimũ ũyũ gũgũthiĩ atĩa? Kũnina mũrimũ ũyũ, no mũhaka wa mbere andũ mamenye kwĩna guo na mamenye ũrĩa mangĩka nĩgetha matikagĩe mũrimũ ũcio, na nĩguo twauga ũhoro wa gũcamũkia maĩ, kũruga irio, maũndũ macio mothe twauga, na gwĩthamba moko hĩndĩ ciothe mbere ya ũrĩte kĩndũ. Na maĩ matheru. Gwĩthamba na maĩ matheru na na maĩ na, I mean, na thabuni. Kĩndũ kĩa kĩngĩ kĩngĩ kĩngĩteithia mũno rĩ, nĩ atĩ andũ magĩa manjia kũharwo magateng'era thibitarĩ, makarorwo. Magateng'era thibitarĩ. Makarorwo. Kaũndũ kangĩ nĩ kuga atĩ thirikari no mũhaka ĩteithĩrĩrie. Reke nĩ tũkũigĩrĩra thirikari, ndagĩtarĩ. Reke twambe tuoe thimũ, ndĩraigua kũrĩ andũ marenda gũkorwo makĩaranĩria nawe. Hello, hello. Wakati ĩũ. Wa wate wa maitũ. Gũtirĩ na ũru wa maitũ, kũhana atĩa? Kĩbanda gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa ngorano ĩ. Nĩ woka gũthecwo cindano nĩ ndagĩtarĩ? Kĩreke njurie atĩrĩ, Wakeci. Wambere makamwĩta wĩyakwa mũndũ na kĩkũa tondũ na kĩ kĩama gĩakwa nĩ kĩu. Ndagĩtarĩ, niĩ reke ndĩkũrie, angĩkorwo andũ aya anene anene mĩkawa ĩno mĩnene nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitithia andũ mĩrimũ ta ĩyo rĩ, tũmĩkawa tũtũ tũnini rĩ, na tũtigũkiuma makĩhinge, ithuĩ tũgũgĩkorwo tũrora nũ ũkĩhuhia makĩria? Ĩni okĩgeria na gũtindia mwaki. Nĩ ngatho nawe, tindia mwaki. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Nĩ ĩkorwo, hello. Hello, kũhana atĩa, Wangeci? Gũtirĩ na ũru, mwana witũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ehe. Njĩtagwo Jackson Mũhoro kuma Ng'arua Kĩnamba. Ng'arua nĩ kwega? Ng'arua nĩ kwega, kwĩna thayũ rĩu. Onawe nĩ wagĩra cindano ya ndagĩtarĩ? Ah, kĩũria gĩakwa, Wangeci, nĩ rĩrĩ. Tondũ ibanda nĩ ciahingithio rĩ, mwena wa Nairobi rĩ. Atĩ kĩ? Tondũ ibanda nĩ cirahingithio mwena wa Nairobi rĩ. CS acio marĩte mĩkawa-inĩ ya ibanda handũ ha gũkĩrorwo guothe. Atĩ kĩ? CS acio marwarire rĩ. Ndĩreciria ta marĩte kũu ibanda-inĩ cia Nairobi. Marĩte hoteli nene. Marĩte hoteli nene. Ũguo nĩ kũbatiĩ kũrorwo mĩena yothe. Arabu thĩna ũyũ wa maĩ wa Nairobi rĩ, noguo ũrarehe mĩrimũ. Thĩna wa maĩ ũngĩninwo mwena wa Nairobi, in fact, mĩrimũ ĩyo ndĩngĩoneka nyeki. Ĩĩ, na ũkĩngeithĩria andũ othe a Laikipia County. Nĩguo, mũtigĩtindie thayũ. Ah, thengiũ mũno. Reke tũkorwo njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello, hello. Yes. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ũrĩa mũno, Wangeci, njĩtagwo Jimmy, ndacoka rĩngĩ. Jimmy, ũrenda atĩa, gũthecwo cindano ĩngĩ? Ĩĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrĩa ithuĩ tũkĩruta wĩra wa hoteli nĩguo tũrutaga rĩ. Ĩĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ. Twĩre mũrugaga atĩa, njiguaga mugaga tũtikaingĩre Andũ riko. matige gwĩtigĩra. Nĩ ũgwati ũronekire oro ũguo. Nĩ ũgwati, andũ matiga, andũ rĩu megwĩthema atĩa? Andũ nĩ matige guoya, nĩ ũgwati ũronekire. Ũrenda gũtwĩra atĩ irio icio nĩ mũrugaga ciĩ theru biũ? Ĩĩ, tũkoragwo tũmenyeire mũmenyerere mũnene. We ũroka kwĩhũrĩra marebe we. Aca, ona marũa nĩ tũrĩhaga. O nĩ mũrĩhaga? Ĩĩ, kũu na customer mangĩtũtiona tũmanengere matige gwĩtigĩra. Ũkoragwo hoteli ĩrĩkũ? Ah, Ng'arua Kĩnamba. Ng'arua Kĩnamba. Ĩĩ. Mũtigĩtindie thayũ. Thank you mũno, Wangeci. Nĩ ngatho. Reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, twakorwo tũkiuga thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa? Thirikari, ta rĩu tuge thirikari hena nĩ maruta wĩra, tondũ kaũndũ gaka ti kahũthũ. No mũhaka marore, ĩtagwo contact tracing, mũndũ ũyũ mũrwaru rĩ, arĩte kũ, nĩgetha macoke thutha mone atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ harĩa arĩte rĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩathire ũru, nĩ maĩ marĩa matũmĩrire kana nĩ harĩ mũndũ arĩ mũrwaru. Na kĩndũ kĩa mbere ona mendaga kwamba kũrora nĩ andũ arĩa mararuga rĩ, mena marũa ona na makamarora nginya onao. Makamarora nĩgetha mone kana hena he kĩndũ gĩtagwo carriers. Kwĩ andũ matarĩ na, matirĩ na ũndũ, matironania ta me arwaru, no mena bacteria ĩrĩa. Na andũ amwe nĩ maikaraga ta rĩu nginya thibitarĩ nĩ tũrona andũ maikarĩte marĩire o tuge Monday, kĩndũ ta wiki ng'ima thiru, na matirĩ na ũndũ, no rĩu nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria. Nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria. Koguo to nginya wambie kũharwo thaa icio? Aca, no nĩ bacteria ĩkoragwo ĩrĩ ĩna ihenya rĩnene mũno, tondũ within, ũngĩrĩa thaa ici, within 2 hours rĩ, no wanjĩrĩrie kũharwo. Na no ikare ũguo nginya kĩndũ ta mĩthenya 14. Ĩĩ, ũtarĩ ũronania ndariri. Ndagĩtarĩ, kũharwo gwa korera kana kwa mũrimũ ũyũ rĩ, gũtirũgamaga? Aca, gũtirũgamaga, gũtirũgamaga. Arabu ona oka thibitarĩ tũtirũgamagia, aca. Mwĩkaga atĩa? Tondũ harĩa andũ mahĩtagia mũno rĩ, nĩ wanjia kũharwo ũguo rĩ, na ndũramenya nĩkĩ, nĩkĩo tũkugaga no mũhaka ũthiĩ thibitarĩ ũrorwo rĩ, ũkona mũndũ nĩ ateng'era harĩa na anyua tũtawa twa kũrũgamia. Aca, mũrimũ ũyũ twenda ũthiaga na mbere o we wenyewe noguo ũkwĩrũgamia. Kwĩrũgamia. Ĩĩ, tondũ ũguo ũrathiĩ kĩoro rĩ, noguo bacteria icio cirathiĩ cikiumaga. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo tũrauga, hĩndĩ ĩyo cirauma rĩ, tũtirenda ũkorwo wĩna na andũ angĩ mũkĩhutania, mũkĩaria kĩ, I mean, ti kwaria, I mean, mũkĩ mwĩ Mũkĩhutania, mwĩ hamwe mũno, mwĩ hamwe mũno nĩ tondũ ũndũ onao wa nĩ magwĩka bacteria. atĩa? Nĩ mekũgwata. Makũgwata. Tondũ mũrimũ nĩguo tũrauga, tondũ kĩoro kĩu gĩaku rĩ, no ũrathiĩ na mbere gũciruta bacteria iria. Nĩguo. Na hihi rĩrĩa ũrahanda mũndũ ũcio, mũndũ mũrwaru, wagĩrĩire gũkorwo gwĩkĩra gloves hihi? Ĩĩ, thibitarĩ nĩ twĩkĩraga gloves. No mũhaka wĩkĩre gloves na ũgacoka ũgekĩra gauni, mũno mũno mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũ examine mũrwaru. Ona wekĩra gown ĩno ĩgũkũgirĩrĩria contact yaku na mũrwaru na nguo ciaku, tondũ wauma haha ũgũthiĩ kwĩ mũrwaru ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa onokorwo ũrĩa ũngĩ ndarĩ na korera. Ũrĩa wathiĩ ũtarĩ na gloves ũhutie ũyũ, ona wethamba moko kana he handũ no ũkorwo kũhĩtia, wage gũkorwo nĩ wahahura, ũthiĩ ũtwarĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria, kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Hihi thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrorerera maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa hoteli nĩgetha kũgirĩrĩria maũndũ ta maya gũkorwo makĩoneka? Mũno mũno ũrĩa ingiuga nĩ atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kũrora mũno mũno andũ arĩa mahetwo license cia ma, license cia ma, gũgakorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ aroretwo nĩ thibitarĩ-inĩ na test ciake nĩ citina cironania hena ũndũ, na nĩ mendaga gũthiĩ makĩroragwo ona every 6 months nĩ maroragwo rĩngĩ, tondũ nĩ mũndũ no anyite kaũndũ, mũrimũ ũyũ from anywhere. Koguo nĩ mendaga gũikara makĩroragwo, o mũndũ wothe ũraruta wĩra wa mũkawa kana arahandwo irio, reke aikare akĩroragwo nĩ thirikari, makĩheagwo marũa o marĩa maheagwo, na kũ make sure ta maũndũ maya mathiĩ na mbere rĩ, nĩ twamenya nĩ atĩa kũrathire na mbere. Kiugo gĩaku kĩa mũico he mwĩroreri ũgĩthiĩ, ndagĩtarĩ? Ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ maũndũ mana macamũkie maĩ biũ, mũruge irio biũ, mũnũre matunda kana mũmathambie matunda, na kĩndũ kĩa kĩngĩ kĩa mũico nĩ either ũtige kũrĩa hoteli. Ũtige kũrĩa, ehe, ti kũrĩa, ti kũrĩa mũkawa, ehe, ũtige kũrĩa kĩndũ kĩu. Wona kĩndũ kĩu no igua ndũnakena nakĩo rĩ, tigana nakĩo. Mekuĩre irio mũciĩ. Ĩĩ, no mũkue kamũira irio. Mũrimũ ũyũ ũthire, ũthire, tondũ Tondũ nĩ no nĩ kahinda kanini mũno. Kaũndũ gaka kangĩrorwo wega rĩ, nĩ kaũndũ kanini mũno. Matige kũrĩania. Ĩĩ, na mwĩthambe moko mũno. Nĩ ngatho mũno, ndagĩtarĩ mũnene, nĩ ũndũ wa gũka. Ngai akũrathime. Asante. Tũgũgwĩta o hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũngĩ, Nĩ wega. ũkorwo ũgĩtwĩra na gũgĩtũtara. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Nawe mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria tabarĩra yarĩ kĩratha. Na rĩu tũthiĩ kwĩthekania rĩa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, ndũgathiĩ haraihu. Hello, kwa majina naitwa Heze Jogoo.